Gũkũ bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari mĩhang'o-inĩ ya gũkũria biacara cia mũingĩ. Chelugui ũrĩa ũkwaragia arĩ mwena wa Kayole hĩndĩ ya kũhingũra society ya nafasi augĩte ministry yake nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ biacara ciothe cia thĩ nĩ ciahũrwo jeki. Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno makĩria. Mĩhang'o ya kũhingũra society ya nafasi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, Minister wa society na biathara nini Simon Chelugui nĩ ahũthĩrĩte kanya gaka gũtarĩria ũrĩa ministry yake ĩbangĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũhũri wa biacara mũnini nĩ ateithĩka na theremia wĩra wake. Majority of our SACCOs and banks, even I'm told where you are was formerly or previously occupied by a bank who moved away. I think it gave you nafasi to now handle and support and work with the people of Kayole. It is proud to be very successful. Chelugui nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa society itiganĩte ikoretwo igĩtacũkia nĩguo gũtirĩrĩra mũingĩ na makĩria ahũri biacara na njĩra ya kũmahe ngombo itarĩ na njoherera nene na ũguo kũhotithia Kenya ingĩ gũkomba mbeca. Yesterday when we onboarded the Women Fund, which has been in operation for 15 years, lending 7 billion to women, using 4 billion to administer that money, was launched yesterday through the same arrangement of the Asla. Society ya nafasi ĩrĩa ĩroĩkaine ta Nafaka ĩkoretwo ĩgĩteithia gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ mwena ũyũ na njĩra ya kũmahe ngombo, kũmagũrĩra macini cia kũruta mawĩra matiganĩte hamwe na kũigithio na njĩra hũthũ. Tuko na members 2,201 wala wa active, na kuwa member hatukuange na registration. Wewe ni kukuja unalipa 1,000 uwe member, na kati hapo utaongeza shares yako, utaongeza deposit yako, na tuko na product mingi sana. Currently it has 714 million as assets. In the next 5 years, we expect that we'll have 10 billion in form of assets. Minister Chelugui augĩte thirikari nĩ kũrugũria itĩna rĩngĩ rĩa kĩgĩna kĩa Hustler muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra Mũkenya harĩa hothe arĩ ndanathĩnĩka agĩetha ngombo. Today we have over 8 million Kenyans who have doubled their limit, the original limit. And the rate of revolving this money is really amazing to all of us. In fact, many of our banks are shocked. At one time, the Hustler Fund was admitting, or the number of transactions per second was 325,000. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na tukimurika riboti ĩngĩ, Minister wa Gĩthomo bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩareganĩte na riboti ĩgiĩ kuongererwo gwa bithi ya universities, akiuga rĩrĩ no rĩendekithia rĩikĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathugundĩtwo nĩ President ĩgiĩ gĩthomo. Machogu augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria universities cia thirikari. Ningĩ Machogu nĩorĩte universities ikorwo igĩthomithia kothi iria irĩ na mĩeke ya mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, gũkũ akĩũria kũgĩe na ũnyitanĩri wa university cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Machogu ekwaragia arĩ thukuru-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ. The Working Party has a broad mandate to correct the views and make recommendations on reforming the education sector, including the university subsector. It is anticipated that the Working Party will make solid recommendations that will help alleviate many of the challenges that the subsector is currently facing. The Kenya Kwanza administration has no doubt about the essential role of public universities in promoting access to education and developing human capital. It has never, therefore, been in the administration's plan to privatize public universities, as has recently been narrated in some quarters. On the contrary, the administration is keen on ensuring that university education
is accessible, affordable and attainable to all students regardless of their location or level of income. One of the flagship initiatives we are undertaking in this regard is the establishment of the National Open University of Kenya. The government will continue to support public universities by developing an enabling legal and policy environment and providing funding through capitation and loans to students. May I also take this opportunity to clarify that no decision has been made to increase university student fees. While such suggestions have been made to the Working Party in the context of stakeholder participation, they remain mere proposals. Let us await the recommendations of the Working Party before any such informed decision is made on the way forward. While the government will continue to play its part, universities must also play their part in securing their sustainability well in the future. Our public universities will adopt the posture of 21st century universities and position themselves to thrive in the emerging challenges and opportunities. Na muthuri umwe mwena wa Kibwezi kaunti-ini ya Makueni nĩoragirwo nĩ njogu ĩrĩa ĩmũtharĩkĩire itũũra-inĩ rĩa Likoni. Gĩkuũ kĩa muthuri ũyũ nĩkĩrehire ndũgamano nene gatagatĩ ka maabithaa a borithi na aikaria mwena arĩa mekũgirĩtie mwĩrĩ wa muthuri ũyũ kuoywo. Ndũgamano ĩrĩa ĩhandire kwa ihinda rĩa mathaa matano. Borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania mũingĩ ũrĩa rĩu ũrĩtie Ministry ya Ũgendi na Nyamũ cia Gĩthaka gwetha kĩhonia gĩa thĩna wao na nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio. Dan wa Kinuthia nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Ini kuma na ndũgamano ya makĩria mathaa matano mwena wa Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni gatagatĩ ya maobithaa a borithi na mũingĩ ũrĩa ũkwĩrĩtwo nĩ marakara thutha wa muthuri ũmwe wa mĩaka 40 kũragwo nĩ njogu. Kũrerĩkana muthuri ũyũ oragirwo nĩ njogu iria ihofanirie mwena ũyũ kuma rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo igĩetha gĩa kũrĩa nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũndũ ũrĩa ikari aya moigĩte nĩ thĩna mũnene. Wanyamapori hawa ambao wanakuja huku kutafuta maji na kutafuta vyakula ni jambo ambalo litaendelea. Shindwa kama fence imewekwa, ni kwa nini sisi sasa tunasumbuliwa na ndovu na wanyamapori? Hakuna mtu anaweza kuwa na amani. Mtoto wako ametoka nyumbani ameenda shule. Sasa hivi kidogo unasikia mtoto anapiga mayowe. Ni nini? Tumepatana na ndovu. Na ni watoto wadogo, hawezi kimbia. Borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mũingĩ ũrĩa ũkũregeta mwĩrĩ ũyũ woywo kuma harĩa oragirwo nĩ njogu ici. Ni serikali kuchukua ule mwili inakuja na tutubia hizi vitu. Saa hii kuna mamangu. Saa hii ameenda amepelekwa hospitali saa hii. Amesaboketi mpaka ameokelewa maji. Hata pale kuna mama mwingine saa hii amelazwa pale sababu ya hii nini? Ya tianga. Aikari aya morĩtie rũhonge rwa KWS kũmeheria nyamũ ici cia gĩthaka mwena ũyũ iria ikoretwo ikimagia kwa ihinda na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ng'aragu. Nyamũ ici ikoretwo ikĩrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na mĩciĩ-inĩ yao magĩtharana kĩrĩa kĩnini matigarĩtie na nyamũ ici. Hatuna usalama sisi. Maana hizi ndovu zinakimbianga kila mahali na saa hii hata mtu akikata nyasi zinakuja zinakula na ukifukuza inakuja kwa mwili. Mũmbunge mũtumia wa Makueni Rose Museu na MC wa Mutito Endei nĩ morĩtie Minister wa Ũgendi na Nyamũ cia Gĩthaka Penina Malonza gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wonerwo kĩhonia. Kuongea na watu wa KWS for a while hakuwa hawezi tusaidia. Tumejaribu kuongea hata na mkubwa wa the cabinet secretary CS, tulikuwa na mkutano na akatuahidi hizi ndovu ziko hapa zitatolewa. Na tangu wakati huo hazijatolewa, zinaendelea na kuongezeka. Gĩkuũ kĩa muthuri ũyũ gĩũkĩte rĩrĩ thĩ yothe ĩkĩkũngũĩra mũthĩ wa nyamũ cia gĩthaka. Muoroto arĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka, ĩndĩ nyamũ ici ituĩkĩte mĩthori kũrĩ andũ aingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Dan wa Kinuthia. Nĩ ngatho Dan nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ ndeto ĩrabatara gũkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Cheza kama wewe na cheza